Arutwo a mbere a mutaratara wa githomo wa CBC matanyitwo gugatiriha ngathi ino ya githomo mwaka ukite kuria magaikarira kigeranio kia grade ya kenda muthiaini wa mwaka ukite. Niguo kugia na bisha ya uria igeranio ici igakorwo ihana na uria cigatabanio, kanju ya igeranio nitanyitwo gutabania igeranio cia muhiano kiumia giukite kwambiriria tariki 15 kinyagia tariki 19. Kuringana na murugamiriri munene wa kanju ya igeranio David Jagere, igeranio ici igatabanio thiini wa thukuru 235 guothe bururi-ini. Ici ari thukuru 5 hari o county na arutwo 5,875 nio makanyita itemi. Thukuru imwe ni thukuru ya muingi iria ĩ thiini wa town. Thukuru ya keri ni ya muingi iria ĩ gicagi. Thukuru ya gatatu ni thukuru ya private iria ĩ thiini wa town. Thukuru ya kana ni thukuru ya private iria ĩ thiini wa gicagi. Nayo thukuru ya gatano ni ya ciana iria ciina mawathe. We'll be using paper and pen, but we will also have a number of schools that will use the e-assessment. Hari arutwo aya 750 ao ni arutwo aria mari na mawathe, na riri ari rita ria mbere arutwo aria matigagirirwo ni gukorwo mari na gikiro kia iguru kia mawathe ni megukorwo na kanya ga kugerekwo. Hari na ciana imwe ciina mawathe no ni hotaga guthoma na ciana iria ingi. Icio ni ciana iria hihi tionaga kana istiguaga. Acio ni igeranio iria megwika ni ithondeketwo nigetha maheo mahinda ma kuigana. Maumirira ma kigeranio giki ona kuhanura uguo matigaturanirwo na maumirira ma kigeranio kia muthia kiria gigatabanio mwaka ukite, kuona kwa ihinda riri kanju ya igeranio irongoreirie guthurima maundu ngurani ari hamwe na ukinyaniru wa mitaratara yothe ya kugereka arutwo, uhaririku wa arutwo hari mitaratara itiganite ya gukinyaniria igeranio, oro undu umwe na guthurima njira nginyaniru cia kuhotithia o murutwo kuheo mweke thukuru-ini iria mwagiriire kuringana na uhoti wake thiini wa ngathi ya senior school. Uria ukagerio na interest yaku kana area iria ukenda kuingira thiini wa senior school ni tukuhota kwaria na ministry ya githomo nigetha mamenye ciana uria igaplacewo mwaka wa 2026 thiini wa senior school. Maya magithiaga na mbere kanju ya igeranio ni tarĩirie ati kweherio kwa mutaratara wa watho wa kigina mwaka wa 2024 gũtigũthararia ona hanini mehariria ma igeranio iria itanyitwo muthia-ini wa mwaka uyu. Kuhitukira igeranio ici, kanju ya igeranio guku bururi-ini itanyitwo guthondeka riboti nginyaniru ya maundu maria mabatie gukorwo makigacirithio mbere ya igeranio cia grade ya kenda mwaka ukite. Handu-ini ha Kameme TV kuma wabici-ini cia kanju ya igeranio guku bururi-ini Nairobi, yetagwo Ngena wa Wadiro.